Mũndũ o mũndũ nĩ eke o ta ũrĩa acirire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana ta arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute. Nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo kũheana akenete. Nake Ngai ahota gũtũũra mũtũũre mũingĩhĩirwo irwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ, tondũ wa gũkorwo hingo ciothe mũiganĩte wega indo ciothe iria imũbatairie cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩte cia kũrutaga wĩra o wothe mwega. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire itangaga akaheaga arĩa aagi, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o nginya tene. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩarĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie, na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu. Na mũgagĩtongorio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana mũno na ũtana, na ũtana, naguo ũtana ũcio, tondũ wa wĩra witũ, ũtũme Ngai acokerio ngatho. Amu-rĩ, ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa aamũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũthothoraga mũno ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nyingĩ. Wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania na kĩhooto ũrĩa mũtariĩ, andũ makĩgoocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa umbũraga atĩ nĩmwĩtĩkĩtie atĩrĩ, nĩmwĩtĩkĩtie rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene o na andũ arĩa angĩ othe, magakĩrĩria kuonana na inyuĩ o makĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkĩrĩrĩirie mũno thĩinĩ wanyu. Nake Ngai arocokeria ngatho, arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangĩũkĩra na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Gĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rũgama na igũrũ nĩgetha tũrore mũtharaba, tumbũrĩre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ Mwathani witũ. Agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka mũthenya wa gatatũ, akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu. Nakuo kũrĩa kwa mwĩrĩ. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ karatathi namba 45, mũthenya wa kiumia wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe, we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ ene wa gwĩteithia, ikaria wega mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ me thĩinĩ wayo, nĩgetha tũgitagĩrwo maũru mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo namo, na meciria moru marĩa mangĩtũkora, na maroho maitũ ona rĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩmo na kũmeka ũru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ arathimĩte ũmwe witũ kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, nĩgetha tũkire kũmatha Ngai, nĩgetha nake Ngai atũrathime. Nĩ ngũria praise team, praise team harĩa mũrĩ, mũke mwĩtĩkĩre tũthathaiye Ngai twĩ hamwe, mũtũtongorie na gũthathaiya Ngai na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Karibuni. Gocwo. Tũrũgamei. Mwathani agocwo. Mũrĩega ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ mũrathime koguo, ndĩrenda tũgoce Mwathani wega. In the count of 3, tugĩrĩrie Jesu ngemi ciothe atumia, tũmugĩre Mwathani. Amen. 1, 2, 3, hallelujah! Hallelujah! Shangwe na vigelegele kwa Yesu! Hallelujah! Amen. Kumaira oria rio, okinye ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogatĩro. Eragera ngoro yakwa Tondũ arangĩri marutaga tũ We mwaki wa nyũmba Kamoya chakere no Tondũ Tudosha peakera ire momoka Ire momoka Ewe mũrangĩri we mũrangĩri Eragera Ngoro Kwaeni tondũ tondũ arangĩri marutaga marutaga Ewe mwaki wa nyũmba ndakũhoya chakere No eni tondũ ĩno ire momoka Ewe mũrangĩri eragĩra Eni tondũ tondũ ĩmarutaga Ewe mwaki wa nyũmba ndakũhoya Eni tondũ ĩno ire momoka Ewe mũrangĩri ewe mũrangĩri Eni tondũ ĩmaruta Ewe mwaki ndakũhoya Eni tondũ ĩno ire momoka Hallelujah. Hingũra kanua gaku wĩre mwathani ciugo igĩrĩ kana ithatũ ũmwĩre ũrĩa agĩrĩire gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana take nĩwe ũtũrangagĩra acio angĩ marutaga watũ na nĩkĩo tũkaga kanitha-inĩ mũthenya wa kiumia nĩgetha tũmwambararie tũmwĩre gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana take amũkĩra ngatho citũ mwathani amũkĩra ngatho citũ jehova jehova ngai wa isiraeli amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩwe ngai witũ nĩ twateng'era tũke kũrĩ we we ihiga ngai ithe witũ rĩa koine harĩa ngai ithe witũ twĩhocagia ithuĩ ciana ciaku. Thank you, Jesus. Wewe Thank you, Ngai Lord. Thank you, God. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Jesus. Hallelujah. Twakira ki we Ngai mwene hinya wothe, ta athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana Ngai, twathengerera Ngai ithe witũ haku hatheru, ũkwĩra nĩwe Ngai witũ. Tũtiagĩrĩire gũka mbere yaku Ngai nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, no Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku inyũrũrũkaga ta maĩ. Mwathani ikoragwo ciĩ theru o rũcinĩ o rũcinĩ, nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani tuoka twĩnyihĩtie mũno, twakũhoya ũtũrekere mehia maitũ ma mĩthemba yothe, na nĩgetha tũrehote kũrehe mabataro maitũ mbere yaku Ngai. Mwathani meciria maitũ na ngoro citũ irorereirie na kũrĩ we. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 121, hihi ũteithio witũ ũngiuma nakũ? Ngai ithe witũ tũkĩte harĩ we tondũ ũteithio witũ no umire harĩ we, ũrĩa ũrĩ we Ngai wa irĩma ciothe na hinya wothe, we ũtahotagwo, we Ngai ithe witũ ũhotaga maũndũ mothe, we warũgamagia iria kĩhuhũkanio-inĩ, ũkarĩra rĩkire ki, rĩkire ki, na rĩgakira ki. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩna maũndũ maingĩ mekũhũhũkania, na Ngai ithe witũ tuoka kũrĩ we nĩgetha ũmakirie ki. Mau maratũma Ngai ithe witũ ngoro citũ ciage kũgĩa na gĩikaro. Mwathani Ngai ithe witũ kĩhoreru mbere yaku, nĩ twakira ki Ngai ithe witũ, nĩgetha tũgweterere we Ngai wa irĩma ciothe, na mĩkuru na mĩikũrũko ciothe nĩ ciaku. Mwathani nĩ twarehe bũrũri witũ twendete wa Kenya, ũrĩa mahinda-inĩ maya ũragerera ihinda iritũ mũno Ngai rĩa leadership. Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa tha ciaku, ũtũririkane we Ngai ithe witũ mũigua tha. We are a haven of peace and tranquility, na tũtikwenda Ngai ithe witũ ũhoro ũcio ũngĩtuĩka wa gũcenjia nĩ ũndũ wa wendo wa ũrĩa mũũru Ngai, atĩ Mwathani andũ manjie kuoyanĩra indo itagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwenda kũrũĩra ũtongoria. Twehotha harĩ we Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai ithe witũ nĩmĩ ciothe 20 42 Ngai ithe witũ ironyitana ituĩke kĩndũ kĩmwe, na nĩguo bũrũri witũ wa Kenya. Mwathani twahoera president witũ na arĩa Ngai ithe witũ mũtongoragia hamwe nake, a minister ake othe. Mwathani Ngai ithe witũ twamaneana kũrĩ we, ũmahe ũtonga wa ũtongoria. Ngai ithe witũ ũmahe ũũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we, na Ngai ithe witũ ũmahe wendo wa kũmenya na kwenda andũ arĩa matongoragia. Mwathani andũ arĩa mena mathĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ twamambararia na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmaririkana no meke wega. Nĩ twaririkana andũ arĩa arwaru me mathibitarĩ-inĩ, Ngai ithe witũ arĩa mararigitwo mahinda-inĩ maya. Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku ũmahonie mĩrimũ yao. Twa Ngai ithe witũ twa stretch guoko gwaku kwa ũhonio kũrĩ o. Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre atĩ Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ ũndũ wa mĩtũndo ĩrĩa wahũrirwo mangĩtuĩka a kũhonio. Nĩ tũkwenda kũririkana sector ciothe cia bũrũri witũ, cia education, cia security internal na external. Ngai ithe witũ ũmahe thayũ waku na wega waku Mwathani. Nĩ twaririkana arĩa me ngirigaca-inĩ, arĩa mararĩma mahinda-inĩ maya, ũmahe Ngai ithe witũ ũtonga wa kilimo. Nĩ twaririkana Ngai ithe witũ arĩa mendagia thoko-inĩ, arĩa Ngai ithe witũ mahũraga biacara cia mĩthemba yothe, twamambararia na kũrĩ we nĩgetha Ngai ithe witũ ũmahe ũhotani. Nĩ twaririkana kanitha waku mũtheru ũrĩa watire thakame nĩ ũndũ waguo. Ũrĩa wagũrire na njĩra ya goro. Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku twaririkana Ngai ithe witũ kanitha waku wothe thĩ ya Rũma, arĩa maratwĩrorera me gũkũ Ngai ithe witũ Kenya, ona arĩa Ngai ithe witũ me nja wa bũrũri. Mwathani tũririkane no twĩke wega o harĩa hothe hena ihoero rĩaku Ngai ũrokorwo ho Mwathani, nĩgetha ũrehe Ngai ithe witũ thayũ waku na gĩkeno gĩaku kĩa ũhonokio. Nĩ tũkũririkana kanitha witũ wa Anglican, tũkũririkana Bishop witũ Bishop Charles, Ngai ithe witũ mũturi wa mũcene. Nĩ twamũhoera nĩ ũndũ wa tha ciaku, twamũhoera ũmũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, roho waku mũtheru Ngai ithe witũ ũroikũrũka gatagatĩ-inĩ gake, ona arĩa Ngai ithe witũ matongoragia hamwe nake, tũkĩririkana canons na archdeacons othe. Mwathani, Mwathani ũmeke wega, ũmeke wega Mwathani, nĩgetha monage gĩkeno kĩa ũhorokio waku magĩtungata ndungata ciaku thĩinĩ wa archdeaconaries na parishes, atungatĩri aitũ nĩ twamahoera waga waku na gĩkeno gĩaku. Mwathani nĩ twahoera kanitha witũ harĩa wa Rũma, parish-inĩ citũ ciothe 200 thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South, ũrotuĩka Ngai ithe wa kuoneka kuo, Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kuoneka kuo, makuona Ngai ithe witũ magamena na magakenio nĩ ũhonokio waku. Na rĩu Ngai mwega, nĩ tũgũcoka gũkira nĩgetha tũigue kiugo gĩaku ũgĩtwarĩria. Tũkũnyenyereka Ngai ithe witũ magũrũ-inĩ maku, kĩo twarĩrie na rwario Ngai ithe witũ tũngĩhota kũigua, ũkĩhonie ngoro citũ kũrĩa irwarĩte Mwathani, no kĩo twĩkĩre mwĩhoko mwerũ Ngai, tũkĩigua kiugo gĩaku kĩgereire kũrĩ archdeacon witũ. Mwathani ũmũrathime na bamĩrĩ yake na ministry yake, nĩgetha agĩthiĩ na mbere gũtungata, tũkamuonaga tũgakuonaga agĩtũgereire thĩinĩ wake. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku, ũtũrathime thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Mwathani rũhĩ tũhũre Mwathani rũhĩ twĩmapreci Mwathani, thengio mũno Mwathani, thengio nĩ tondũ wa gũtwĩka wega, thengio, thengio, tũthiĩte wega, tũthiĩte wega. Nĩ ngũria kama ĩharĩrie wega nĩgetha yũke ĩgoce Mwathani na rwĩmbo rũmwe, na toka maiki mũthuri wothe wĩ gũkũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũka wĩturanĩre na kama nĩgetha mũgoce Mwathani na rwĩmbo rũmwe. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, amatwire ngũthaithi kũna mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, matwire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũmũhũre rũhĩ. Thank you mũno athuri. Kwaya mwĩharĩrie nĩgetha mũke mũgoce mwathani, ngo mũkũgocerwo hau no sawa. Nake seneta secretary witũ wa kanitha eharagĩrie immediately acio marĩkia rwĩmbo rũrĩa mekũgoca mwathani naruo tũthomerwo notices. Karibuni kwaya. Na kwaya kĩina, please, arĩa mena taithi mokage haha mbere nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio wega, tũtwaranĩte wega. Kwaya kĩina, arĩa mena taithi please marehage. Mũno kwaya. Thank you nĩ gũtũinĩra wega ũguo wega kuma ũrĩa mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathimage mahinda me mothe. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, ndathima ingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihe, Ngai wakwa Ngai we, Ngai wakwa Ngai, ndeithagia ndigacoke gũkombaga nduĩke wa gũkonagĩra we. Thank you Reverend Patrick na vile vile Wakristo wapendwa, Jumapili hii ya pili ya saumu, second week of Lent, ninayo furaha na wingi wa matumaini ya kwamba nyote mlikuwa na wiki njema na Mwenyezi Mungu akawalinda kutokana na dhuluma za ule mwovu Shetani. Kwa hivyo ni furaha yangu nikisimama mbele yenu ili kuweza kusoma notices za kanisa kama zilivyokuja. Jambo la pili, nichukue fursa hii kusema hongera kwa Inoro, yani Royal Media Services, kwa vile leo hii tuko live, wanakafa sisi all over the world, dhibiwa inaonekana. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni heshima na taadhima kuu tumepewa na hawa watu wa Royal Media. Kuna wale wakubwa wao kama Masira Waruru ambaye ni director wa hii kampuni, apokee shukrani zetu popote alipo. Tunaye producer wa leo ambaye ni Sedethi wangu, sijui amesimama wapi. Wangu uko wapi? Usimame. Huyu ndio producer anaye kibarua kikumbwa kuonyesha hii TV inaendelea kama ako nje sawasawa. Tunaye wale madriver wetu, tuna Waigua na tuna Dongo. Hao ni madriver wale tuko nao, sijui kama wako ndani ama wako nje ya kanisa. Basi kama wako nje sawasawa. Tunaye technical team, tuna Irongo, tuna Gatere, tuna David na vile vile tuna Wesley. Hao wote ndio wanafanya mitambo yote tuweze kuonekana. Upande wa pili hapa tuna watu wa kamera, tunaye Kamau, tunaye Maina na tuna Chris. Kamera ni tatu. Hao wote ukiwajumuisha ndio wanafanya hii kipindi ionekane popote duniani hii. Ngakigua ngenete muno onani ndugamite mbere yanyu ngĩthoma notices mũthenya wa kiumia twarĩ na inyuĩ handũ ndathiĩte, no rĩu ũmũthĩ tũkĩrĩ na inyuĩ. Ngacokeria Ngai ngatho kuona akristiano a Thĩmbĩgua mena riri mũingĩ mũno, akristiano nyendete mũno na ndakĩmona ngera Mwathani nĩ wega nĩ kũnjohithania na andũ a Thĩmbĩgua. Ndingathire Kĩamba kana thiĩ Mwongoia, no Ngai athurire ngoragwo ndĩ Thĩmbĩgua. Gĩkĩoe mweke nĩ mũnini mũno njokerie Fred Patrick ngatho gũtũtwarithia wega so far. Thank you Fred Patrick. Tunawe our mom Venerable Royce, tuna brother Alan na vile vile brother Joseph haha arĩa twĩ nao na maratũma harĩa mathabahu-inĩ hakorwo hena riri mũnene mũno. He indo cikũrehetwo nĩ akristiano nĩguo ciendio, no tondũ wa mahinda tafadhali reke indo icio tũgaciendia kiumia, na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ihinda inene rĩa kũigua kiugo kĩa Mwathani. He mbembe cikũrehetwo itigũthũka, na tuma na thoni melon cikũrehetwo ciendio nĩguo andũ mahote gũcaria gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ twĩ naguo na haha thutha. Indo icio tũkendia mũthenya wa kiumia na ngwĩciria ũndũ ũcio ndũgũthũka. Jambo la pili ni kusema hongereni wana Praise Kefu na timu yako, hongereni, you have done a good job. Na maiga kanitha wĩna riri mũno mũno mũno, tũthikarĩrwo nĩ kũmwĩra hongereni kwa ya Kikuyu na kwa ya Kiingereza. Ngĩkĩoya mweke mũnini mũno thome notices o ta ũrĩa ciũkĩte, na nyanjĩrie na kuga Gariri district nĩ megũtigwo thutha wa gĩthomo. Gariri nĩ megũtigwo thutha wa gĩthomo macokanĩrie maũndũ maigana ũna. Nayo Samaria magatwĩra marĩkia twarĩkia service ĩno nĩ megũcemania kwa Lea Wangari Ngugi kana nyina wa Mũhu, nĩkuo megũthoma mathaa ma thaa 8. Arĩa makenda kũbatithio hĩndĩ ya Easter, mweke ũcio wĩho na andũ makerwo meyandĩkithie, na ũhoro ũcio nĩ ũkũhingwo ũmũthĩ. Koguo andũ mathiĩ moe fomu harĩa herecho na maihũrie fomu icio na magerie gũcokia fomu icio nĩguo Archdeacon ahote kwĩbanga na timu yake na akĩmenye ena andũ aigana arĩa makabatithio mũthenya wa kiumia. Hĩndĩ ya Easter, hĩndĩ ya Easter, hĩndĩ ya Easter, sorry. Ũndũ ũcio ũngĩ ngamũririkania ũhoro wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ, na harambĩ ĩrĩa twĩkĩrĩire bidii mũno na tũgekĩra njung'ei mũno mũno, tũkamĩtangatha maingĩ mũno mũno mũno, ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 6 wena. Akristiano no marathiĩ na mbere kũririkanio mathiĩ gũcaria icunjĩ, o mũndũ gĩcunjĩ gĩake gĩake. Akorwo na gĩcunjĩ ũkahoya mũrata, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaga ere Ngai ndirĩ, wĩna mũrata ũngĩkũhe, ona ũngĩaga no ũkĩre ciana ciaku, arĩa mena ciana ciao makũhe. Nĩ tũrĩ na pay bill ya kanitha, ũngĩona kĩndũ kĩnini ũgaikia hau, wona kĩndũ kĩnini ũgaikia hau, no ũgoka na rĩthiti ĩyo nĩ ũkandĩkĩrwo nĩ reco harĩa ĩrĩa ũkarũgama nayo. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na gũcama nyũmba ĩyo, mũthenya wa kiumia tũtigathomera gũkũ andũ a Gĩkũyũ ona a Gĩthũngũ. We woka tiga kũrũgama haha, Thiĩ na gũkũ thutha nĩkuo tũgaikara tũthomere nyũmba ĩyo na tũmĩone, tuone nĩ atĩa tũrerwo, tuone nyũmba thaka mũno mũno mũno, andũ matangĩhatĩkana kũu Gĩthũngũ nĩo makambĩrĩra kũu, na ithuĩ tuoka thaa 4:30 tũgathomera Teen Sanctuary nĩguo tuone riri wa nyũmba ĩyo na meciria maitũ mahota gũkorwo me focused nĩ ũndũ wa gũcaria gĩcunjĩ kĩrĩa tũrerwo. O mũndũ tũrerirwo acarie 25,000, 25,000, 25,000 each nĩguo tũhote gũkinyia target ĩrĩa Archdeacon arenda, na nĩgetha mahinda ma kũhingũra nyũmba ĩyo marĩa tũkahingũra ĩgakorwo ĩrĩkĩte na riri wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ũndũ ũcio ũngĩ tũroiga nĩ ũgakorwo mweri 25, on 25th of this month, nĩ ũgakorwo na one day mission ĩrĩa ĩgakorwo ĩ matũũra-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ ũcio district nĩ cirakĩũrio iheane andũ arĩa makoimagaria ameceni acio. Nĩ mweri 25 ũwetatũ, one day mission ĩrĩa ĩgakorwo kuo, na Kristiano ona district level nĩ marorio marute amiceni arĩa magathiĩ na kumaganania na amiceni arĩa tũgakorwo twĩ nao. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkoniĩ irathi cia moko, tũkerwo rĩu nĩ icenjetie, itirũkaga Juma. Irathi cia moko marĩthomaga thutha wa Kikuyu service, Gĩkũyũ gĩathira nĩguo kũrĩkorwo kwĩna kĩrathi gĩa kũigĩrĩra andũ moko, ona ũmũthĩ gĩgũkorwo gĩkuo immediately twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Senior citizen makaririkanio mũthenya wa Jumaine matigoka tondũ kwĩna maũndũ mekuo. Senior Jumaine matigoka tondũ kwĩna maũndũ mekuo kiumia-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngaririkania team ya prayer breakfast ĩrĩa ĩcemanagia, kana team ya misheni ya prayer breakfast nĩ magacemania kũrĩa kanitha wa Gĩthima mũthenya wa Jumaine, na magacemania mathaa ma thaa 8 cia mĩaraho. Prayer breakfast team makacembo Gĩthima mũthenya wa Aramithi, mũthenya wa Jumaine mathaa ma thaa 8 na cia mũthenya. Wa mũico ũrĩa ũkoniĩ kanitha nĩ ũkoniĩ Mothers Union, makerwo mahoya ma Jumatano nĩ magakorwo me gũkũ na magakorwo mathaa ma thaa 4. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na maũndũ mangĩ mangĩkorwo meho, Mothers Union mũkorio mũtigwo nĩ charity nĩguo mũhote gũcokanĩria maũndũ maigana ũna. Ndakinya hau ngaingĩra maũndũ ma me matũũra-inĩ o ta ũrĩa mokĩte, na nĩ ngũthoma na njĩra nguhĩ. He ngatho icoketio haha nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ John Kagen Njoroge. John Kagen Njoroge makoiga na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Njoroge wa Kabata makoiga mena ngatho nyingĩ mũno nĩ kũnyitanĩra nao, mũkamahe iheo cianyu na mũkamahoreria hĩndĩ ĩrĩa mehereirwo nĩ ũmwe wao, hĩndĩ ĩrĩa macaragia harambĩ sorry ya ũmwe wao ũrĩa ũrarigitwo kũrĩa bũrũri wa India. Magakiuga ũndũ ũcio nĩ wamekĩrire ngoro njega mũno, na Ngai amũrathime na amũhe indo cia kũheanaga. Hena ngatho ingĩ haha ithuĩ cia bamĩrĩ ya Joseph Wawerũ Njoroge, makoiga mena ngatho nyingĩ mũno nĩ ũnyitanĩri hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ mwana wao, na nĩwe Stanley Gatiba Wawerũ, ũteithio wanyu, ũnyitanĩri wa gũcakaya, magakiuga nĩ wamekĩrire hinya mũno, Ngai wa muoyo aromũrathima. He harambĩ twĩtĩirwo haha nĩ bamĩrĩ ya kũrĩa kwa Kinangemi, makoiga kũndũ kũu kwĩ nyũmba yahĩire, na yahĩire mweri 10 na ĩgĩcina indo ciothe. Nyũmba ĩyo nĩ ya Charles Karuga Wangari, magakiuga andũ acio nĩ maratwĩtĩra harambĩ ĩyo yandĩkĩtwo hau, na ĩgakorwo kuo mweri 23 kũrĩa Gathiri nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba na at least gũcokia indo cia nyũmba iria cirakĩhĩire nĩ mwaki ũcio. He marũa moimĩte obici-inĩ ya MP witũ John Njuguna Kawajiko, makoiga kwĩna ũheani wa basarĩ ũgakorwo ũkĩheanwo na ũkaheanwo mũthenya wa Jumaa mweri 21 mweri ũyũ. Harambĩ ĩno nĩ arĩa me boarding na makĩria andũ arĩa needy, arĩa mekwenda ũteithio mũno. Tũgakĩrwo ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo kuo na nĩ ũgakorwo ward-inĩ citũ kũrĩa Kĩhara mweri-inĩ icio mweri 21. Kĩhara magacemania Gacii Primary School Dederu Wagunyu Primary School, Musatha Musatha Primary School, Karuri Karuri High School ground, na kũrĩa Cianda magacemania kĩharo-inĩ gĩa kawaida ground mathaa ma thaa 2 cia rũcinĩ. Andũ magakĩrwo mathiĩ na magakĩoya fomu icio nĩ ũndũ wa kũheo basarĩ iria ciraheanwo nĩ obici ya Mheshimiwa Kawanjikũ. Ndagĩkinya hau hena andũ mahurũkĩte makoima mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũtatũragwo mũno, na nĩ ngũthoma marĩtwa mao o ta ũrĩa mokĩte. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Ndũng'ũ Gatumuta. Gĩkuũ kĩa Peter Ndũng'ũ Gatumuta kana Kangaroo nĩ mwana wa atigaire Harrison Gatumuta Batia na Elizabeth Wanjirũ Gatumuta. Nĩ mũthuri wa Sarah Nĩmĩ Ndũng'ũ, kwao nĩ Mũcatha Ngũrwe hakuhĩ na kanitha wa ICK St Andrews Gĩthima. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ o hingo ciothe hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩa Peter Ndũng'ũ Gatumuta nĩ rĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday. Nĩ akahoerwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Mũcatha Catholic Church na thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Muse Amos Mbũgua Kimani. Muse Amos Mbũgua Kimani kana Chari nĩ mũriũ wa tigaire Charles Kimani na Phyllis Njoki. Nĩ mũrũ wa nyina na Spora Wanjirũ Kimani wa kũrĩa Kĩamba, mũthuri wa mũtigaire Beatrice Nyambura. Nĩ ithe wa mũciari wa Cege Njoki Kaburi Kĩraka Ngĩna Mũtũra Ituĩka na mũtigaire Kimani. Mahoya na macaka nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ kũrĩa Kĩamba Ngũngũgũ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Kanunga hakuhĩ na Waguthu Water Project o mũthenya. Mũthenya wa mathiko wa Muse Amos Mbũgua Kimani Charles twakĩrwo nĩ Jumaine. Nĩ akarutwo KU Referral Funeral Home harĩa bypass, acoke atwarwo kanitha-inĩ wa St John's Kĩamba nĩ ũndũ wa service ya mũthenya ũcio, acoke ahurũkio mũgũnda-inĩ wake hau Waguthu. Na twakĩrwo ũmũthĩ nĩ kũrĩ na service ya kũririkana mũtũrĩre wake ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ kũu mũciĩ gwake. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Nguhĩ Nyanjui. Alice Nguhĩ Nyanjui kana wa Mbũgua nĩ mũtumia wa Joseph Nyanjui Mbũgua, former assistant chief Njoro sublocation. Tũgakĩrwo mahoya ma Alice Nguhĩ nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ Thĩmbĩgua Kĩharo. Mũthenya wa mathiko nĩ akahurũkio mũthenya wa kerĩ Jumaine. Mitha nĩ ĩgakorwo Mary Immaculate Mũcatha mathaa ma thaa 5, na thutha Alice Nguhĩ wa Nyanjui ahurũkio mũgũnda-inĩ wake. Ndagĩkinya hau tuone matoleo ũrĩa twarutire mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa kiumia nĩ twahũthire mbeca icio ũcio moka kuona hau. Oba tũrĩ thĩinĩ wa gĩthũngũ yarĩ 21,400, nakĩo gĩkũyũ andũ makĩhana 16,345, tũnamba tu nĩ tũranyiha. Tithe yarĩ 23,945, nakĩo gĩkũyũ andũ makĩhana 2,600. Senior macemania gũkũ nĩ mahũthire 800, nao teens magĩtũhe 18,200 ase akaunti ya mwako. Tũnamba tu nĩ twanyiha gathoni ndiamenya nĩ atĩa. Mbeca icio ciothe tondũ mũrakĩona hau ici ciothe nĩ kũnyiha tũranyiha, ndiatuona wega. Nĩ kũrĩ arĩa mahũthire na M-Pesa makĩhotha 124,400. Mbeca icio ciothe twoka gũtaranĩria tũkona nĩ tuonire 271 na 910. Gakiuga gĩa wega amũrathime na amũhe wiki njega. Inoro mũciĩ wa ũtugi rĩtũre mũno mũno mũno. Hongereni tũtwakena mũno tũkwenda gũka service. God bless you. Thank you mũno. Gĩatũhũrĩra Senator Rũhĩ. Tũkũrũgama na igũrũ nĩ tondũ wa mathaa nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre kĩrĩhetwo nĩ Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũkaribice ndungata ya Ngai. Thank you. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtũiga muoyo nĩgetha Mwathani Ngai tũigue mũgambo waku. Tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani mũhonokia witũ, twarĩrie na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo na ũtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũhonokia witũ. Ke tũikare thĩ. Tũgũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ ũndũ wa mweke wa kuuga kiugo gĩake ũmũthĩ, tondũ mũthenya ũrĩa ũkĩaga nĩ wa mwanya. Mũthenya wa ira tiguo ũmũthĩ na wa rũciũ tiguo ũmũthĩ, ũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩrathimo. Tũgũthiĩ na mbere na ciugo iria Mwathani atũhete cia mweri ũyũ. Mwathani aratwarĩria ũhoro wa kũmũtungatĩra na indo ciake iria atũhete. We are talking about God and money, God and our resources, kana indo citũ iria Mwathani atũhete na kũmũtungatĩra nacio o ta ũrĩa atũrathimĩte. No ngĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani thĩinĩ wa mũrango wa 6 he ciugo ciugaga atĩ, na tũciugaga kaingĩ mũno mũno mũno, thĩinĩ wa mũhari wa 4, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe na maũndũ maku mothe. Ciugo ici Ngai nĩ kũmwenda hamwe na indo citũ na kũmwenda na maũndũ marĩa atũhete. Na nĩ aririkanagia ciana cia Isiraeli, maũndũ marĩa mothe ndĩmũhete nĩ makwa, no mũrĩ aramati mũndoragĩre. Mathomo marĩa twathomerwo ithomo rĩa kerĩ nĩ rĩatũririkania ũhoro wa kũhanda mbeũ. Na Mwathani atwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩhanda mbeũ ũtarĩ mũhe nĩ mwene, na mwene ũcio ũtũheaga nowe ũcokaga agetĩkĩra kũmiuria mbura ya kĩrathimo gĩake na ĩgacoka ĩgaciara ĩgatuĩka maciaro. O ta ũrĩa tũinaga tũcimbaga mĩgũnda tũkahanda mbeũ, no mbura ya igũrũ tũheagwo nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio maũndũ maitũ mothe magĩraga nĩ tondũ wa Ngai. Ngai angĩehera thĩinĩ wa maũndũ maitũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩagĩrĩra. Ona tũngĩhanda Ngai acoke kwaga gũtũhe mbura tũtingĩgetha kĩndũ. Na Ngai aratwĩra ũhoro wa kũhanda na makĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũroiga tuweze kusukuma injili na shilingi. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ atĩ wĩra wa Ngai ũrĩa ũrutagwo thĩinĩ wa thĩ ĩno, handũ yarũma wĩra wa Ngai ndũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ support, financial support na kũheana indo cia mĩhuko itũ. Ona thĩinĩ wa timu ya Mwathani no kwarĩ mũhuko nĩgetha rĩrĩa makinya kũruta magoti matikoranie na thirikari, nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ no mũhaka mangĩarutaga magoti na gwĩka marĩa mangĩ. Kwoguo ũhoro wa kũheana indo na ũhoro wa kũnyitĩrĩra injili ĩgathiĩ na mbere, mbeca iria ciothe tũheanaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ciothe matanya macio nĩ kũruta wĩra wa Ngai, na makĩria ũhoro wa ũmiceni na ũhunjia na gũtherema na gũtheremia ũhoro wa Ngai na kũũtwara kũndũ kũraya. Ũcio nĩguo gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũheana indo iria tũheanaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 16 rĩ, kamũhũri ga 16 na 17 rĩ, Ngai nĩ aragia nĩeraga ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe mũkagomanaga mũgĩũka gũkũngũĩra irathimo iria ndĩmũrathimĩte nacio rĩ, gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe wanyu ũgoka mbere yakwa arĩ moko matheri. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa tũgũka mbere ya Ngai tũgoka na indo iria twĩtaga manja, tũkaga kumbũra na kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndũtũtigĩte, nĩ ũkoretwo na ithuĩ, nĩ ũtũrathimĩte, tuoka mbere yaku Ngai na imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio. Tiga mũndũ ũtarathimĩtwo, ũcio no ũngĩũka mbere ya Ngai gũkaya na kũrĩra kuga, Mwathani ndio moko matheri tondũ ndirikanĩte na ndũndathimĩte. No tũkaga kwĩra Ngai tuoka na indo ici Mwathani kuga nĩ ũtũrathimĩte. Na nĩkĩo Ngai eraga ciana ici, gũtikanagĩe ona ũmwe wanyu gũka mbere yakwa moko matheri, tondũ Ngai ũcio nĩ atũrathimĩte. Ngai akĩrĩ wa kĩhoto, agĩtwĩra tũkage mbere yake na indo iria tũrathimĩte nacio rĩ, Ngai nĩ wa kĩhoto. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa aigire Adamu na Hawa mũgũnda-inĩ, amaigire marute wĩra na magĩe na umithio, na magĩa na umithio nĩ marutaga indo. Ta ririkana Kaini na Habili, na monetio nũ? Nĩ aciari ao. Nĩ mathiaga mbere ya Ngai makaruta indo kũringana na ũrĩa Ngai amarathimĩte na mawĩra mao. Na nĩ ũkũririkana Kaini akĩruta indo na agoka ti ũrĩa Ngai amũrathimĩte, no okaga ũrĩa wendo wa ngoro yake ũkuuga, na makĩhĩtania na Ngai tondũ Kaini okaga na meciria make na mwĩĩro wake na ndarĩ na gĩtĩo na Ngai. Mũthenya wa kiumia twathomaga ciugo cigũtwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thimo 3 na kamũhari ga 9, tĩithagia Ngai no ũtonga ũrĩa wĩ naguo. Na nĩ wega gũtĩĩa Ngai no ũtonga ũrĩa akũhete. Tũtĩithagia Ngai nĩkĩ? Gũtĩithia Ngai no ũtonga nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũthĩni tiga nĩ we Ngai, ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo tiga kĩrĩa ũhete. Na Kaini nĩ agire gũtĩithia Ngai no ũtonga ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Wa ũrĩmi wake wothe, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, athuraga indo iria cia mathuro agoka nacio mbere ya Ngai. Ongorwo nĩ mbembe agathura cia mathuro iria mathuro. Tũrĩ arĩmi nĩ twĩgũthura nĩ kuga atĩa mathuro. Ongorwo nĩ waru wagetha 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 mathuro marĩa tũthuraga, ĩrĩa njega ĩtarĩ ndeme ũkaiga wega tondũ ĩkũbutha narua. Iria ndeme cina wathe handũ icio nĩcio twĩtaga mathuro. Na Kaini oyaga indo ta icio iria irĩ mathuro agatwarĩra Ngai kĩgongona-inĩ. Na kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, igongona rĩu rĩa Kaini rĩkaga gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai tondũ rĩtiatĩithagia Ngai. No nĩ arĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Habili, na moimĩte oro nda o ĩmwe. Na Habili rĩ, nĩamenyaga Ngai nũ, akamũtĩa na akamũtĩithia na indo iria ahetwo nĩ Ngai cia ũrĩmi wake. Nĩ ũndũ nake arĩ mũrĩmi wa mahiũ. Na Habili athiĩ mbere ya Ngai, athuraga, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, athuraga ĩrĩa njega njega, ĩrĩa ĩtarĩ na handũ ĩna wathe, na agathiĩ mbere ya Ngai akarutĩra Ngai igongona rĩna gĩtĩo. Nĩ wega kũrutĩra Ngai igongona rĩna gĩtĩo, no kaigua onawe ũkĩrĩruta rĩ, ndũraigua wĩna thoni narĩo, nĩ tondũ nĩ rĩatĩithia Ngai. Na Habili akĩrathimwo mũno nĩ Ngai, arathimwo mũno na atherema tondũ watĩithia Ngai nake nĩ arĩgũtĩaga, na nĩwe ũtũtheremagia, nĩ arĩgũtheremagia tondũ nĩ Ngai. Na Habili akĩrathimwo mũno nĩ Ngai na agĩtherema mũno. Nake mũrũ wa nyina Kaini akĩigua ũiru nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrũ wa nyina no gũtherema, no gũtherema, no gũtherema, no maũndũ kwagĩrĩrwo nĩmo. Mũrũ wa nyina agĩtonywo nĩ roho mũthũku wa ũiru tondũ arĩ mũheani ũtateithagia Ngai. Nake mũrũ wa nyina ũgũteithia Ngai akĩrathimwo mũno, na nĩ ecirie meciria moru ma kũmũruta muoyo. Na nĩ tũĩ wega atĩ Kaini nĩ arutire mũrũ wa nyina muoyo nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa atheremire. No atheremaga nĩ tondũ nĩ ahega Ngai indo ciake wega na akamũtĩithia. Nĩ maita maigana ithuĩ twagaga gũtĩĩa Ngai na maruta maitũ marĩa tũrutaga na tũkaheana. Na rĩngĩ ti ũndũ wa kwaga, rĩngĩ nĩ kũrigwo nĩ kũheana, kana rĩngĩ nĩ gũthuna, kana tugaga gĩkũyũ kĩngĩ kũnona indo. Mũndũ ũnonaga indo nĩ mũkarĩ. Mũndũ mũkarĩ ndatambũrũkagia guoko. Na mũgĩkũyũ nĩaragia ũhoro wa ngundi njirũ. Ngundi njirũ nĩyo ĩtatambũrũkaga ikaraga ũguo. Mũndũ ũkũrũmia na mũndũ mũkarĩ rĩngĩ akarĩhaga na agekarĩhĩra we mwene. Ona ndangĩrĩa rĩngĩ kanyama kega, ndangĩrĩa rĩngĩ ona tũirio twega, ona rĩngĩ ndangĩhumba gakuo kega, tondũ nĩ mũkarĩ na nĩ mũrũmia wa indo, onake akarũmia we mwene, ona ndangĩikara wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũkarĩ, na Ngai ti mũkarĩ. Na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũngĩgĩa na ũkarĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩthiĩ mbere. Tondũ mwaigua tũkĩruta mawĩra ongorwo nĩ diocese itũ, ona kana thĩinĩ wa archdeaconry itũ, o harĩa ũhoro wa Ngai ũraheanwo ũthiaga, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa mbeca. Hinya wa mbeca nĩguo ũtũmaga injiri ĩgathiĩ mbere. Na nĩkĩo na diocese itũ ĩhotete kũrũgama wega, nĩ tondũ wa ũheani ũrĩa tũheanaga. Na rĩmwe nĩ twagaga kũheana nĩ ũndũ wa kũrigwo. He hĩndĩ ĩmwe niĩ ndarĩ mũndũ ũrigĩtwo nĩ kũheana, na ũhoro ũcio nĩ ndĩwaragia tondũ nĩ ũira wakwa. Ndarĩ mũrige nĩ kũheana, na njugaga mũthenya ũmwe nĩ ndaconorirwo nĩ Ngai. Na ndũkanetĩkĩre ũgaconorwo nĩ Ngai wĩna indo na ndũkũmũhe wega. Mũthenya ũmwe Ngai agũconore na agũconorithie tũrĩa niĩ anjonorithirie mũthenya ũmwe. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kũheana tũraheana indo. Niĩ ũhoro wa kũheana indo ti ta warĩ ũhoro mũnene mũno harĩ niĩ, no kũheana o kĩrĩa ingĩ ndĩrĩkĩheana. Na ũhoro ũcio nĩ warĩ mũritũ mũno tondũ rĩrĩ, wakĩnduĩte ngombo ya gũkorwo ndĩ mũkarĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ nginyĩte gũkorwo ndĩ level ya mũtungatĩri. Can you believe it? Ndĩ level ya mũtungatĩri na ndiguũkĩirwo wega nĩ kũhe Ngai indo wega. Na rĩmwe ndĩciragia ũrutani ũrĩa rĩngĩ twarutagwo twĩ ciana nyinyi nĩ watũmaga tũgakunderia meciria maitũ na njĩra ya kũhe Ngai. Twarutagwo atĩrĩrĩ, na arimũ aitũ amwe mehatũ na Paũlũ nĩ atũthomithagia, matũrutaga atĩrĩrĩ, tuoka tũkenete. Nĩ mwainaga rwĩmbo rũu, tuoka tũkenete na iheo citũ nĩ cia Jesu Kristo, mutwendi ndangĩrega gakwa onage kanini arĩ wĩra nako Jesu mutwendi. Rĩu ithuĩ twandĩkire atĩrĩ meciria maitũ twĩ ciana, Ngai aheagwo karĩa kanini, na tũgĩkũra tũĩ ũguo. Ndiũĩ kana wakũrire ũĩ ũguo, nĩ wainaga rwĩmbo rũu. Angĩkorwo nĩ wainaga rwĩmbo rũu, rĩmwe no rũrũmanagĩrĩra nawe onokorwo no kĩheana. Ũguo warutirwo wĩ thĩinĩ wa Sunday school, ũkĩrutwo ndangĩrega gakwa onage kanini. Twainaga atĩrĩrĩ, igwa ikĩgwa cingiri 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 igwa ikĩgwa. Tũkĩciria atĩrĩ, Ngai aheagwo maciringi marĩa magwa mbakũri-inĩ magambaga cingiri. Ona twagĩa na noti-rĩ, tũgĩtũra tũĩ Ngai aheagwo macerecere ma maciringi ma matigari marĩa matigarĩte, wagũthithia mbakũri-inĩ kagamba cingiri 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 igwa ikĩgwa. Ona ũngĩaheirwo noti nĩ ũngĩamĩregire, tondũ ũrenda ĩrĩa ĩgũthiĩ ĩgambe. Mwarimũ igua yaku nĩ eka atĩa? Nĩ yagamba. Tũkĩrutwo kũhothaga maciringi, naguo ũhoro ũcio ũgĩtuoha mũno meciria maitũ. Niĩ ndakũrire njũĩ Ngai aheagwo maciringi, na ndaikarire mũno ngĩciria ũhoro wa noti. Ona kũruta noti nĩ ta ndeka Ngai wega mũno mũno, kũruta noti ĩgwe thĩinĩ wa kĩondo kĩa Ngai. Ndatũrĩte njũĩ atĩ Ngai aheagwo maciringi. Na hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ na gĩciringi kĩrĩa gĩa ciringi 5 kanitha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri, ngĩgĩkĩra gatagatĩ ka ibuku rĩa rwĩmbo. Ibuku rĩa rwĩmbo ngĩkĩra gĩciringi, nĩ mũrarikana gĩciringi kĩu kĩrĩa kĩa makona, ngĩgĩkĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo. Na hĩndĩ ĩyo twarĩ na gĩthomo kĩnene mũno gĩarĩ kũrĩa cathedral ya Kiambu, na ndĩ harĩa mbere. Can you imagine? Ndarĩ harĩa mbere, ndirikanaga wega mũno, njĩkĩrĩte gĩciringi kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo. Rĩu hĩndĩ yakinya ya kũhotha, ngĩriganĩrwo atĩ nĩ ngwĩkĩrĩte gĩciringi kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo. Twaheo rwĩmbo, ngĩhingũra ibuku rĩakwa rĩa rwĩmbo, ndahingũra gĩciringi gĩkĩgwa, kĩagwa gĩgĩtherera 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 kuma harĩa o ta gĩũka gĩkĩrũgama haha reading desk-inĩ haha, gĩkĩrũgama hau. Rĩirindo ũrĩa warĩ hau agĩũkĩra akĩnjoera gĩciringi kĩu. Ndoragia atĩrĩrĩ, Ngai, thĩ ĩno ndĩngĩatũka ĩmerie, thoni ici nĩ atĩa gĩciringi gĩaku? Akĩndeherwo harĩa ndarĩ, ngĩrigwo kana nĩ gũkĩhotha kana nĩ kwaga kũhotha gĩciringi kĩu rĩ. Ngĩigua thoni wa gũkĩruta thĩinĩ wa gĩkabũ gĩakwa, kĩondo gĩakwa. Ndarĩ na mbeca ingĩ ciarĩ cia noti, ndaingĩrie mũhuko-inĩ wakwa. Nĩ ũrĩa ndaigua ta Ngai anjonorithie, tondũ nĩ anjonorithirie mũno. Ngĩruta ciringi 200, ngĩiga gĩciringi kĩu, ngĩhũthĩra ciringi 200. Ũhoro ũcio ũrakwĩra atĩa, Kristiano? Nĩ ũndũ wa kũrutwo kana wehi no ũkorwo noguo ũĩ, ũhothagwo kanyamũ kanini tondũ meciria maku matũraga makunderete oro ũguo. Ngai aheagwo either matigari, macerecere, mathuro marĩa matigara. Ndathiĩ mũkawa ndabunja marĩa matigara nĩguo mũhothi, ndathiĩ supermarket ndahunjia marĩa ndabunja marĩa matigara nĩmo mũhothi. Na hĩndĩ ĩyo ndahotha ciringi icio 200 rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ngĩra Ngai, honokia ũhoro wa meciria ma thĩna, tondũ naguo meciria ma thĩna nĩ mohaga andũ mũno. Ũngĩciria thĩna ũkũhothwo na thĩna, na ndahothaga na thĩna tondũ ndeciragia oro thĩna, ti kwaga hĩndĩ ĩyo ndagĩte. Ũmũthĩ ndingĩtĩkĩra kũhotha ũguo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa gũcokerithia maathani icio 16 na kamũhari kau ga 16 na 7, tũhumbũrie hau wone ciugo icio ũrĩa iroiga, na wakorwo ũtakinyĩte ho nĩ ngũthoma tondũ ndakinya hau. Iroiga atĩrĩrĩ, kĩa ithome: na hatikanoke mũndũ ona ũrĩkũ mbere ya Jehova wĩ moko matheri, andũ othe mũndũ o mũndũ akarutaga indo o ta ũrĩa ekũhota. Uga ũrĩa ekũhota. Kiugo kĩroiga o mũndũ o mũndũ, nĩ o mũndũ o mũndũ, o mũndũ o mũndũ, na o mũndũ o mũndũ tũhana guoko gwaku, ciara cia moko maku. Ũguo nĩguo ũrathimi witũ ũigana. Nĩ kũrĩ amwe mahana kĩara gĩkĩ, kwĩ mahana kĩara gĩkĩ, kwĩ mahana kĩara gĩkĩ, kwĩ mahana kĩara na kwĩ mahana gaka. Ithuothe rĩ tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga o mũndũ o mũndũ agokaga mbere ya Ngai kũringana na ũrĩa kũrathimwo gwake kũigana. Na kiugo gĩkoiga ndũkanoke mbere ya Ngai wĩ moko matheri. O ta ũrĩa kũrathimwo kũrĩa ũrathimĩtwo nĩ Jehova Ngai waku gũtari, ũgoka ũguo. Niĩ rĩ, Ngai akĩndeithia kũmenya niĩ ndirĩ wa kũhotha kĩng'ori kĩu gĩa ciringi 5, ona ndirĩ wa kũhotha 50, ndingĩhotha ona ndingĩgeria. Niĩ ndingĩhotha ciringi 100, ndingĩtĩkĩra. Ngai nĩ andeithirie kũmenya harĩa ndĩ. Ona ciringi 200 ndihothaga 200 thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, ũrĩa othe tũkũhotha ndirahotha 200, ona 500 ndihothaga. O kiumia o kiumia njĩraga Ngai ũhe ngiri ya kũhotha arĩ mũhothi wa kwĩyendera, na kuma rĩrĩa nderire Ngai na ngĩtua itua rĩu, ndirĩ ndaga ngiri ya gũka nayo o kiumia. Praise the Lord. Ndirĩ ndaga ngiri ya gũka nayo o kiumia thĩinĩ wa mũhothi, tondũ nderire Ngai eheria meciria ma thĩna, tondũ ndirĩ mũthĩni. Eheria meciria macio ma gũkundera Ngai, tondũ Ngai nĩ wĩtĩkĩrĩte kũndathima. Ngera Ngai ndigetĩkĩra rĩngĩ. Na kiugo kĩranjĩra wega mũno, ũkaga mbere ya Ngai kũringana na ũrĩa kũrathimwo gwaku gũtariĩ. Na kiugo gĩkakiuga wega, wona wahanda tũnini no ũkagetha tũnini. Reke ngũgegie, niĩ kuma Januari nginya Dithemba, mweri 31 wa Dithemba, ũira wa ma wa ngoro yakwa nĩ atĩ niĩ ndiagaga mbeca thĩinĩ wa wallet yakwa. Ndiagaga mbeca. Niĩ hana mũtumia ũrĩa wa ndigwa, ũrĩa watũngire mũndũ wa Ngai akĩmũrugĩra kamũtu karĩa arĩ nako, nyũngũ yake athiĩ kũhwa, Ngai akongerera. Praise the Lord. Rĩu ũguo nĩguo ngoragwo ndari, tondũ ndamenyire hitho. O ũguo kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Korintho atĩ wahanda tũnini ũrĩgethaga tũnini, na heanaga ũkenete ũtegũteta na ũtarĩ mũrakaru, wamenya nũ ũcio ũrarutĩra, nake mũheani mbeũ no arĩkũheaga mbeũ oro mũthenya. Amen. Ngai ũcio ndarĩ anjagĩra, na niĩ ndiagaga the ndoiga ndiagaga mbeca. Niĩ ndiagaga mbeca. O kũrĩa Ngai arĩcitũma ciume, ciũkaga ihana ta mahuru marĩa matũmagĩrwo Elija. Ngai agatũma ihuru, agatũma mahuru, agatũma mahuru. Niĩ kuma Januari nginya Dithemba, nĩgetha Ngai akĩhe ciake cia kũrehe kĩgongona-inĩ, ona cia maũndũ makwa Ngai akahe. Amen. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai aroiga wega atĩrĩrĩ, heanaga ũkenete, tiga kũheana wĩna kũnona na gũkũnja ngundi ĩyo ĩtagwo ngundi njirũ. Tambũrũkĩria Mwathani Ngai, umbũraga ndĩ mũrathime. He hĩndĩ ndarĩ mũkombori, nĩ ndagĩire gwakwa. He hĩndĩ ndarĩ mũkombori wa mĩgũnda, nĩ ndagĩire yakwa. He hĩndĩ ndarĩ gakuo kamwe, nĩ ndagĩire nyingĩ. He hĩndĩ itarĩaga wega, nĩ ndĩaga wega. He hĩndĩ itarĩ na maĩ ma gwĩthamba, ndagĩraga o kamũtũngi kamwe tũkagayana. Rĩu hingũragĩra maĩ gwakwa, Ngai nĩ aheire maĩ. Maũndũ marĩa mothe Ngai agwĩkĩte ũkaririkana atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tuonaga na gacoma, twĩkagwo ũguo thitima ĩkagwata. Amen. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa Ngai atwĩkĩire, twatũraga nduma-inĩ, Ngai agĩtũrehera ũtheri wake. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twathiaga na magũrũ tũkahĩa nĩ tĩri ũyũ, magũrũ maya tũkahĩa biũ na kagoto, tũkaranga kagoto ithuĩ, ũguo othe nĩ tũĩ wega mũno. Kwĩ hĩndĩ twarĩ na mathĩna nginya ma kwaga iratũ. Ũmũthĩ nĩ ũtarĩ na kĩratũ kũgũrũ, ithuothe twĩna kĩratũ kũgũrũ, na nĩ kĩratũ kĩega. Ngai agĩtũthondeka, Ngai agĩtũiga wega, Ngai agĩtũhe nguo nginya cia gũcenjagia, agĩtũhe mĩciĩ mĩega ya gũikaraga, ona agĩtũhe mĩtoka ya gũthiaga nayo. Ngai ũyũ tũkakumbũra Ngai, twarĩ mũhu-inĩ, ũgĩtũruta mũhu-inĩ, ũgĩtwambararia, ũgĩtũtua andũ a bata. Amen. Na nĩkĩo tũkaga kũrutĩra Ngai tũtegũtara thogora. Mwathani andathime na akũrathime. Ona rĩu ũkĩmũrutĩra rĩ, rutĩra Ngai na ũmũrutagĩre o ta wĩna wendo na kũmũhe, ũkĩririkana ta Ayubu akiuga, ndoimire nda ya maitũ ndĩ njaga, na ngacoka o ũguo itarĩ kĩndũ. Nĩ Mwathani waheanire na nĩwe ũiyĩraga. Ngai ũcio watũheire indo na tũtiarĩ, tũkiuma nda cia manyina maitũ tũtarĩ kĩndũ, Ngai ũcio nĩwe Ngai. Praise the Lord. Rĩu gĩũkage mbere ya Ngai ũtaũrĩte Ngai nũ. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, njuge atĩrĩrĩ, na mathaa makwa nĩ mathiĩ gũthira, nĩ atĩ niĩ mwene niĩ nĩ thũire meciria ma thĩna, kana nĩ thũire gwĩciria ndĩ mũthĩni. Nĩ thũire biũ niĩ gwĩciria thĩna, nĩ thũire mũno mũno. Ngũmĩtaga na gĩthũngũ atĩrĩ, I hate poverty syndrome. Gwĩciria thĩna, ũgĩũkĩra nĩ thĩna, ũgĩtinda nĩ thĩna, ũkĩaria ũraria thĩna, wagi wagi. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrũthũire mũno, na nĩ njĩraga Ngai andeithie ndikarũine. Nĩ njĩraga Ngai andeithie ndikae kũmũcambithia ngĩina rwĩmbo rwa thĩna. Na korwo nĩ ndĩciragia thĩna, ona maũndũ marĩa Ngai atũteithĩtie gwĩka ta kanitha ũyũ tũtingĩmeka, to meciria makwa marecirio thĩna. Ngona Akristiano ahinyĩrĩrĩku, ngona Akristiano athĩnu, ngona andũ athĩnĩku, na niho tũrĩ athĩni, athĩni a Ngai, tũiyũrĩte nyũmba ya Ngai na thĩna. Rwĩmbo rũu nĩ ingĩrahunjia gũkũ na ngaragia o gũthĩna. No Ngai nĩ andeithirie ndingĩaria ũhoro ũcio. Njaragia ũhoro wa gũtherema. Ngai nĩ atuĩkĩte wega, tũrĩ arathime thĩmbĩgua, nĩ tũrute wĩra wa Ngai, nĩ tũheanei, nĩ twakĩre Ngai. Amen. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rwĩmbo rwa thĩna, nĩ ndĩrũthũire. Ũcio mũriganĩte nake mwĩre achidikoni witũ nĩ athire rwĩmbo rwa thĩna. Nĩ ndĩrũthũire, nĩ ndĩrũthũire, na meciria macio ndĩmathũire mũno. Tondũ rĩ, meciria ma thĩna meraga mũndũ atĩrĩ, ta thikĩria ngĩrĩkia. Meciria ma thĩna meraga mũndũ atĩrĩrĩ, we wĩ mũthĩni ndũrĩ mũrathime. Nĩguo meciria ma thĩna makwĩraga, we wĩ mũthĩni ndũrĩ mũrathime. Ona wathiĩ kũheana, ũheanaga ta mũthĩni. Ona wĩ gwaku wĩciragia o ta mũthĩni. Meciria macio ĩra Ngai, njehereria piũ, na menya atĩ Ngai nĩ ũndathimĩte. Ona ndĩ gwakwa ndĩ mũrathime, ngĩkoma ndĩ mũrathime, ngĩũkĩra ndĩ mũrathime, ngĩthiĩ nyũmba ya Ngai ndĩ mũrathime, ngĩruta indo cia Ngai ndĩ mũrathime. Praise the Lord. Nĩ wega gũtangathaga kũrathimwo. Daudi akiuga, nĩ ngoimbũra thĩinĩ wa etĩkia othe, Ngai wanjĩka wega nĩ ngoimbũra, nĩ ngoimbũra ũrĩa ũnjĩkĩte. Nĩ wega kumbũraga ũrĩa Ngai ekĩte, na makĩria na njĩra ya kũrehe indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Meciria ma thĩna monagia mũndũ atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũheana, we no ũheirwo. Nĩguo meciria ma thĩna meraga mũndũ. Na he hĩndĩ twahanaga ũguo ithuĩ ta kanitha, ona diocese ĩno itũ, he hĩndĩ twahanaga ũguo ta kanitha, tũkahanaga tũrarora kũrĩa mũthũngũ arĩ, kũrĩa UK England, nĩkuo ũteithio witũ ũngiuma. He hĩndĩ twarĩhagĩrwo Mothers Union coordinator witũ nĩ UK, tũkarĩhagĩrwo nĩ Mary Sumner, na moteithio maingĩ moimaga thĩinĩ wa UK. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa diocese itũ tũtongoretio nĩ mabishopu maitũ. Mũthenya ũmwe mabishopu maitũ, bishopu witũ ona twĩ nake Bishop Charles, makĩrũgama makiuga enough is enough, tũtigũteithio rĩngĩ, no tũrũgame na magũrũ maitũ. Amen. Tũtigũteithio rĩngĩ, no tũrũgame na magũrũ maitũ, tondũ kũrĩ ũteithio ũroka na ũngĩ nĩ ũroka ũkĩenda gũtuonia ta tũrĩ ahoi mũno, ona tũtonye thĩinĩ wa maũndũ matarĩ mega na tũhane ta tũngĩtukania wĩtĩkio witũ. Mabishopu maitũ makĩrũgama makiuga atĩrĩrĩ, mbia icio nĩ twacirega, rĩu tũkũhunjia Ngai na mbia citũ, tondũ tũrĩ arathime. Uga wĩ mũrathime, uga wĩ mũrathime, tũrĩ arathime, ona ndĩ mũrathime. Na nĩkĩo kuma rĩrĩa itua rĩu twatongorio nĩ bishopu witũ na Bishop Charles ũrĩa twĩ nake, rĩu tũkĩambia kũruta wĩra. Rĩu nĩ mũrona mawĩra marĩa tũraruta nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia. We can do it, we have the money. Ngai nĩ atũrathime tũkĩĩtĩkia. Nĩ wega kwĩĩtĩkia. Ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩĩtĩkie. Nĩ wega kwĩĩtĩkia, tondũ ũngĩaga na wĩmene ũrĩonaga o ta wetereire ũkĩoreherwo. Ngai atũteithie mũno. Diocese itũ nĩ yakũrũkire kuma ũkombo-inĩ ũcio. Onawe kũrũka thĩinĩ wa ũkombo wa gwĩciria niĩ no heirwo, niĩ ndingĩtambũrũkia guoko heane. Ĩtĩkĩra kuona atĩ we no ũheanage, na ũrĩa ũraheana wakũnjũra ngundi ciathira, noguo Ngai arona gwa gwĩkĩra ingĩ. Amen. Ĩ nayo ngundi ĩkũnjĩtwo, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩũkaga? Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga, tondũ ngundi ĩkĩrĩ ngũnja mwathani agwĩkĩra ha? Na githĩ ndĩkĩrahana ta the Dead Sea, kwamũkĩra na kũiga, kwamũkĩra na kũiga, kwamũkĩra na kũiga. Wĩra witũ nĩ kwamũkĩra and give out, kwamũkĩra, kwamũkĩra, kwamũkĩra na kũheana. Na ithuĩ twaheana, Ngai ageka atĩa? Akona gwa gwĩkĩra. Niĩ kuma January, tondũ wa gũtambũrũkia nake Ngai ũcio, ngĩkinya December ngoragwo ndĩ mũrathime, na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ingĩkaya njuge atĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ũguo Ngai nĩ aregire. Mwathani atũrathime Akristiano, na Ngai atũteithie mũno. Na kiugo kĩu Ngai atwĩra, hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ mbere yakwa arĩ moko matheri. Andũ othe, o mũndũ o mũndũ akarutaga indo o ta ũrĩa ekũhota na ũrĩa kũrathimwo kũrĩa arathimĩtwo nĩ Jehova Ngai wake gũtariĩ. Angĩkorwo no ũhothe ciringi 50, tondũ nocio tu wĩ nacio na nĩcio ũkoragwo nacio, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka wongerere 100, Ngai nĩ akũĩ kũringana na ũrĩa we ũtariĩ. No angĩkorwo hothaga 50 na 100 no rĩoneka, hothaga 100. Angĩkorwo hothaga 102 no moneke, hothaga 2. Angĩkorwo hothaga 25 no moneke, hothaga 5. Angĩkorwo hothaga 5 na 1000 no yoneke, hothaga 1000. Ndũkũhara, ndũngĩthĩna. Itakĩrĩ ndathĩna niĩ, na ndingĩtĩkĩra kũhotha less than 1000, ndingĩtĩkĩra, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ anganirie kũhotha kĩng'ori na akĩnjĩka thoni. Wĩmenyerere mũndũ kanekwo thoni nĩ Ngai. Wĩ mũrathime ũkĩhotha cerecere wa matigari ma mathuro ta ma Kaini, wage kĩrathimo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ũratũthomithia wega mũno ũhoro wa kũrutaga indo kũringana na ũrĩa Ngai ũtũrathimĩte, na ũgatwĩra tũrutage kũringana na ũrĩa Ngai Ithe witũ ũtwĩkĩte, tũtekũng'ong'ora, twĩna gĩkeno. Mwathani he kanitha ũyũ witũ wa Thĩmbigwa gĩkeno gĩa kũruta indo Mwathani, na tũrutage twĩna gĩkeno tondũ Ngai nĩ ũtũrathimĩte. Tumbũraga o kiumia nĩ ũtũrathimĩte Ngai, ona rĩu no tũkumbũra atĩ Ngai nĩ ũtũrathimĩte. Tũteithie gũtũra tũrĩ ehokeku na weherie meciria ma thĩna na kũhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa meciria maitũ, na nĩgetha Ngai tweĩtĩkia na tweĩtĩkĩra tũrute wĩra waku Ngai ta andũ mena indo tondũ twĩ nacio. Ũtũrathime nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Thank you muno Archdeacon nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia wega ũguo. Archdeacon nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wĩrekagĩrĩria Ngai na tũkaigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩhetũkĩra kuma kũrĩ we, tũkaigua Ngai e mwega na e mwena witũ mũno, na nĩ tumaga harĩa ũrĩ na harĩa ũrarũhunjĩria kiugo kĩa Ngai tũrathimĩte mũno mũno. Nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime. Tũkwĩharĩria andũ a Ngai na ũndũ ũcio wa gũtwarithia injiri na mbere na kũheana indo citũ cia kwĩyendera, mũhothi wa kwĩyendera, tũtongoretio nĩ kwaya. Tũrũgame ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya itũ. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Tũtiraruta thirikari mahĩtia. Ũrĩa tũreka nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta ĩta thirikari ĩcagũrĩtwo nĩ andũ acio ĩmatungate. Kanitha kuga no ũgũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia gũkũ ũgĩthing'ĩrĩria SHA ĩrĩ na magĩca. Ciana ithatũ gũkuĩra rũĩ igĩthambĩra mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Siasa ya kupigiana mdomo, siasa ambayo ni ya fitina, siasa ambayo ni ya chuki imepitwa na wakati. Ile siasa Mkenya saizi anaangalia ni siasa ya ni nini ambacho unatuletea huku mashinani. President wetu hapo umetuangusha kwa njia kubwa sana, kama watu wa Isiolo hapo umetuangusha. Mũingĩ wa Isiolo kũũria ateti matige ũhinga na metũme handũ ha kũingĩrĩra atongoria arĩa marutĩire mũingĩ wĩra. Ũmũthĩ nĩtũkũhingũraga ona mĩtaro nĩgetha kũngĩkiura maĩ magakĩona ha kũgera. Nĩtũrenda gũcokeria ngatho andũ a Gataka tondũ nĩtũrona no marathiĩ na mbere ona gũthondeka mĩtaro. Na thirikari ya Kajiado kũhanyũka gũthingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko mbere ya mbura ĩrĩa ĩrathĩtwo. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyo na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Pragia kamomo gakwa. Nĩũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Fechi Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera nduka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fechi Organics, ũkatũthondeke ngothi. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ Nĩ mawega. Handũ hena security na thukuru Nĩ mawega. Kanitha na thibitarĩ Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ wĩharĩirie kũnyita itemi thĩinĩ wa ũrigiti gũkũ Thika Institute of Business Studies? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Rika thĩinĩ wa Perioperative Theatre Technology, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa anyiti itemi a maũndũ megiĩ kũhonokia mĩoyo. Twarithia na mbere mũtaratara wa ũrigiti na health records na IT. Tuĩka gĩtugĩ kĩa ũrigiti na kothi ya Health Services Support. Cenjia mũtũrĩre kũhĩtũkĩra community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. You make me feel, you make me feel like a natural woman. I wanna be the only one to see. Erase all the pain. I wanna be the only one to love you, love you, love you all I can. I wanna be the only one, the only, only, the only one I. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Wambararĩtie rũya rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. Tukinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩa rĩkano-rĩ mũrata waku ĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we. Nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Na nä twagäkorwo tå thiä wega må no må no makä ria Covenant kuma o hä ndä ä rä a gå kä ire. Nĩguo. Twakona ihinda rĩega, maũndũ mothe nĩ mathiĩ kũringana na ũrĩa ngoro citũ cingĩendire. Na koguo nĩ twacokeria mwathani ngatho mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwendithĩria ũgĩe na kiumia kĩega, ũrĩme gũkumia mwathani Ngai witũ akũmenyerere mũno kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ na kũrĩa ũgũkorwo ũkĩhang'ĩra. Jehova Ngai atuĩke wa kũhang'a hamwe nawe nĩgetha wone umithio. Niĩ njĩtagwo Shiro Ann, nĩ tuonane kiumia gĩũkĩte no thaa 10 nginya thaa 11, no tũgũgĩcemania nawe oro rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie. Asante sana, thengio kwĩ Ngai nĩ gũtũhe kamweke gaka, tunasema asante sana na athi na mbere gũtũkinyanĩria Sunday ingĩ nyingĩ. Ngũririkania na nyendete gũkwĩra maita maingĩ, Ngai nĩ Ngai ekĩte na atekĩte. Amũkĩra ngatho. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself,